Taũni-inĩ ya Murang'a na Kahuro nĩkuo aciari na arutwo kuma wadi ciothe ithathatũ mekũgomanĩte nĩguo kwamũkĩra ceki cia kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kĩgĩna kĩa CDF ya Kĩharũ kĩa arutwo arĩa maraingĩra mayunivasĩtĩ. Ũheani wa ceki icio gĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra arutwo arĩa metĩtwo yunivasĩtĩ no matirĩ na ũhoti nĩ matwarithia na mbere mathomo mao. Na tukiona nĩ wega tutigage gukorwo na ciana irorera haha gatagati. Mwana ũhetũkĩte akorĩra haha gatagati-inĩ agathii athiĩte akagwo na akanjia mawĩra matamũkonie tondũ mwana ahetũkĩte ti mũndũ wa gũthiĩ kĩbarũ ũhoro wa ma. To arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ megũteithĩka amu tabarĩra ĩno no ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria arĩa marathiĩ na mbere na mathomo mao. Nĩ tũkũhũthĩra kĩndũ mirioni 6 hau ũguo ũmũthĩ no by next year no tũgũkorwo tũkĩhe arutwo angĩ 3,000 arĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa college na universities na twĩna mbeca ingĩ ngwĩciria mirioni around 20 cia kũhe arĩa me secondary. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arutwo nĩ matarĩtwo bata wa gwĩthema na ikundi iria cinyitanaga na kũingĩrĩra ũhũthĩri wa ndũgũgio mayunivasĩtĩ-inĩ, gũkũ aciari makĩhinyĩrĩrio bata wa kũheaga ciana ciao motaro. Ũmenye atĩ gĩthomo nĩkĩo gĩa gũtwara kũu na thutha wa mĩaka 4 kana 5 kũrĩ mathiaga kũu na makaga ku graduate tondũ rĩrĩa mathire kũu mathire biacara ingĩ na kũrĩ mathiaga maka graduate. Aciari matigagĩikare ũguo ningĩ mũndũ akĩninĩra kamũthitho gake. Nĩ wega mũndũ acokanĩrĩrie tũindo nĩgetha gwatuĩka thukuru nĩ gũcokwo January tũtigakĩgĩe na crisis cia ciana imwe itegũcoka cukuru. Ona arutwo na aciari nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ marakuĩte ngoro na kuona ta kĩoneki kĩao gĩthomo-inĩ ta gĩtegũkinyanĩra. Njĩtĩtwo Kirinyaga University gũthoma Bachelor of Commerce and I'm happy ndĩ mũkenu mũthenya ũmũthĩ tondũ nĩtũkire kũheo bursary. I'm happy for the CDF. Koguo nĩ ngatho tũracokia nĩ gũkorwo nĩ tũgũteithio na bursary. Niĩ mwana wakwa thukuru etĩtwo Embu University na nyarĩkĩtie gũthiĩ no rĩu njũkĩte haha nĩ ũndũ wake nĩgetha heo kanyamũ tondũ ndĩrarĩhire semester ĩmwe. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ngũteithĩrĩrio hote gũkinyũkia ikinya ndehe ĩyo ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.